Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi tugakunyita ugeni na njira ya magegania na njira njega muno makiria kuri guothe uratuthikiria Kenya na kurana Kenya. Ningetwo Mr P kana Paul the producer na niĩ ngetwo Muthoni wa Wanja kana Muthoni mo blessed. Yes, na nituoka kugoca timu ya Homuka Deu ndiage tukinyia haha twamarekereria na ithuĩ tuingire tumatware nginya cihanda 11 cia rũcinĩ mothe ni kesha. Yes, na tutikona maundu maingi no kugoca tuhunjerio tucoke turikiririe na rwimbo na haria mwisho ri tukanengera muthikiriria kanya earie akeyaria riu na thimu riu tina message ukahora ukaiguika thi yothe. Yes. Good to see you too. Ukoretwo hana atia? Mimi niko poa, ndi murathime. Amen. Ndi na ugima mwega wa mwiri na ndi mukeno ni kuona timu yothe ya Kigoco iguku na umuthi. Ndikwamba kuone muthikiriria uria mahana but wana melemeta. Nero kaniara but we wana shine. Yeah. Umuthi twatinda kuria mwena wa Kamwangi Kajuko ko ni kuria gwito na ndatumona ngeithi nyingi muno ni ndageithika muno tuma kuhurukia mutumia wiho gwitwo Mama Githenji poleni sana na kihurukia horo twariki ogwo toko ogwo jujana kudakora kunyitanite kidogo ni gukuma kunyitithanetie hanini no Ngai akire mwega otherwise wiki yaku ikorete hana te botige magutuma ngeithi mandu magutuma ngeithi ogwo no ngeithi ni ndageithika muno. Yes. Ciakuna cia Wangari no cia Wangari ni ngamukinyiria rucio Wangari ni akane rucio okatene. Yes. Twe live mwena wa Kameme FM official thini wa Facebook. Na hani hojeraga muthikiriria uka like uga share ruha ugatumira nona arata kwere ari umuthi utari ndwameke ka kumagurira kindu umatumire link ino itakiheo tondu tukuina haha tugoce tucoke turi irio cia kiroho agikoma gukore mundu murathime. Amen. Na by the way ni turamahe kanya agikorwo wi hau na no wende kunyitanira na ithuĩ niguo thini wa group citu cia WhatsApp cia ki twina namba nyondo akuhuthia maundu maya agikorwo no wende gututeithagia kuruta wira uyu na agikorwo wi hau wina kiheo no wende gukaga kuinaga thini wa Kameme no wende guka kuinaga no wende guka kuhunjagia ndemeraga kigongona giki ni kinene na tukuragia heo cio na tukuiganira ithuothe koguo angikorwo hau no wende gututeithagia gushare kana wende kumenya maundu maria turabanga na haha mbere tuhe maundu maingi muno turabanga kana ona wende gukorwo ri we hau group ni no ukaigwa we part of something taru he kanda riri etagwo atino ya Kamune etagwo riri Kamune ni muna kure Facebook atuteithagia gushare no ru ndonaga undu angitukinyira na he kanda ingi bado ya kuria ni Kirinyaga acio othe riu mangenda gutukinyira ri namba itu ni huthu mso 0722 858 294 marauga ni watengera 0722 858 294 na ndukahure ni WhatsApp aikorwo gwikirwo group ini andika Kigoco group igumenya haria tugwikira na aboni tukumenya iri mundu wina katururu ri na no wende gukore part of timu ino ri muno haha ndirona ta turatagetire ri andu aria mekuria social media ni undu wa gushare Kigoco gikinyire andu aingi ngikorwo wi hau no wende wigua wina kiheo kana kanitha wanyu mwina andu muiguaga makita he ga video nyonire ire tumehome kuinaga ndi kana ni PCA ya pipeline ire tu acio mundu kumona ndirethana nao riu iheo ta icio no twende cikurire ha kigongona no kunyandikira WhatsApp 0722 858 294 na ho angikorwo wi DJ riu ni undu wa haria guru mathaa ma kwaraniria imwe kwa imwe ni turagubatara we DJ no ututumire mix yaku kugerera namba iyo ya WhatsApp niguo riu tuthikiririe twikirire muthikiriria aigue riu cokeru uriuka tuoka tukanyitanira hamwe kuwa ikona muinaga ri mwega kundi rekordera na mutika record video ndaya oka video kanini na mutikainania na rwimbo na ndaiga mutikahura na manjia kuhura we 0718 ndaiga ni WhatsApp 0722 858 294
Yes. Kuma hau twacemanie kũrĩa rĩ nĩtũkũmerethera ũguo ũngĩ tũgwĩka na taiga nĩ we ũngĩenda gũtũteithia gũshare kĩgoco gĩkĩ gĩthiĩ kũraya na kũraya. Yes. Na angĩkorwo by the way mũhunjia na no wende gũka kũhunjia o namba no yoyo na mko karibu sana. Asante. Wako na Kameme kayo ka mũingĩ tũgũcokereria kengito cia beitiunwo. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka. Roshide Dinashara, Ginya Tha Inya. Meet the indomitable team. Gatonya Wambogwa Men, Nahuka wa Nairobi, Mutheki Geiwa wa Toria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia. Ilikuwa makosa. Ilikuwa kulembesha mboga. Afadi, ilikuwa ya kulemia mboga. Sasa kwa sababu inakuliagwa na Simba na muulizi Simba. Kavongozi na ndiye game park Wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba ndio iko na maana kuliko Humphrey Kavongozi. Don't miss out. We mwathani honokia na rĩtwa rĩaku na ũndeithũre na hinya waku ndakwama. Thikĩrĩria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya rĩakwa, na niĩ nĩndĩkũrutagĩra igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *377#.
Asante sana rwimbo rwega muno rwa mundu gwitu Hezendongo. Horera hare Jesu. Bishop Pipingure. Paulo mwathani agocwo. Amen. Ndina thayo na Jesu akanjigana. Amen. Na ngona wega wa mwathani. Karibu sana. Mwathani agocwo. Kore Githura ikwero atia? Githura-ini kwega biu. Kwina thayo. Yes. Na turi yega muno. Yes. Maundu mothe ni mega Paulo. Ngakena muno nigukuona. Yes. Nituhoithie nigetha tukiambiririe kesha ino yo tukuyo wa umuthi. Thank you. Mwathani ritwe-ini ria Jesu ni twagutia ni tondu wa wega waku uri okoretwo tiranĩtie hamwe na ithuĩ gaturathimo gaturangira nĩ tuonete wĩ mwega ngumo na ũgooci na gĩtĩo nĩ ciaku Mwathani. Rĩu nĩ twagũthaitha Mwathani witũ nĩgetha ũtũcerere tũgĩthiĩ kũina nyĩmbo ona gũgũthathaia na kũigua kiugo gĩaku. Tũkũhoya kesha ĩno Mwathani ĩkorwo ya kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩndahoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe mena mabataro Mwathani nĩnjũĩ nĩ ũkũmahingia mothe kwenda-inĩ gwaku. Ndahoya Roho waku Mũtheru atwarane na ithuĩ kuma ndagĩka ĩno o kinya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria na tũrĩkũgoca muno ona tuge wĩ mwega rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo twahoya ona tũcokia ngatho. Amen and amen. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkwo gũkũ thĩ o tũrĩkwo kũ igũrũ tuheo muthi cio igana no tuhere mehia maitũ tuge tuhagĩra matwehagia andũ gatore magĩro-inĩ no gũtũnĩke tũkĩoya ũru-inĩ ndũ thamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene tene. Amen. Moyo watende, ne wajereire, moyo watende. Gotora, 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 mogoshaga, ne wajereire, moyo watende, ne wajereire, moyo watende. Gotora. Yeah.
moyo watene watereire moyo watene Hallelujah, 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 wachereire moyo watene wachereire moyo watene hallelujah, moyo watene ende watereire moyo watene muthenya wa Sunday kameme kayuka mwige tukuihuragira itari ya moyo Lucy Wakoje sitarudi kuwa vile itahari ya moyo andu makahonoka andu magetekia ngai uyu ogotiri we wa kirathimo we wa mwanya aratura tuine hamwe na tururumie mwihoko itahari ya moyo kuma thinacara kinya thaa 4 Kilifi tumewasili. Sasa unaweza kuburudika na Star Times DTT kila eneo la mji wa Kilifi. Watamu, Matsangoni, Barane, Jaribuni, Tuva, Takaungu, Dindiri, Bomani, Chasimba Hill, Kibaoni, Kaloleni, Mbunyi, Kikambala na Mtwapa. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder, uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Era kwa tanira rotura na wendo wike
ingikiuga mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa mwathani Jesũ akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro rotũre na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra ũhoro wa makũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Iti akĩngoro njega na rĩa kĩwendani akwa meciragia ndĩmakũinĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro rotũra na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra andũ ũhoro wa ma ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Jehova Atogoretio nĩ mbũtũ nene arĩ na rĩrĩa goka ĩkamũtuka rĩera-inĩ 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 Katuĩkanĩria karaika mũrĩithi Jesũ ũrĩa wahonokirie katuĩkanĩria karaika mũrĩithi Jesũ ũrĩa wahonokirie na rĩrĩa goka ĩkamũtuka rĩera-inĩ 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 Jehova Goco gĩa kameme kayo ka mũingĩ hĩndĩ akanjarĩria na ciugo njega cia wendo njĩra hurũka mwana wakwa nyendete hĩndĩ akanjarĩria na ciugo njega cia wendo njĩra hurũka mwana wakwa nyendete na rĩrĩa goka ĩkamũtuka rĩera-inĩ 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 magathira mũthenya ũcio ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio ĩkamũtuka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka ĩkamũtuka rĩera-inĩ ĩkamũtuka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka ĩkamũtuka rĩera-inĩ
wapisha kwenda vigelegele kwa Yesu. Haya. Adiende burata mwega unyendete Jehova Ngai mũrata wakwa na yohana na ndaceranĩrwo ũkago hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire gũgũkumbia Ngai mũnyũmbi ũkĩenda gũita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario na ciaku mbona ũhoti-inĩ ciaku ingĩhinyarerio mũno nĩ thũ nĩmĩrimũ nĩ thĩna arahunya mana ya kwĩhumba wetaga Baba no kanũmbũiya nĩ ngũgũkumbia Ngai mũnyũmbi ũkĩenda gũita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario na ciaku mbona ũhoti-inĩ ciaku Ngai mũnyũmbi ũkĩenda gũita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario na ciaku mbona ũhoti-inĩ ciaku Jehova maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ tũgĩtũra hinya ebokera ndinya mũhonania kĩrĩma kĩngĩ tũgĩtũra hinya ondokera gĩaku katinda kagela ũciakũiga maboko mwena ngiri nayo guoko gwaku kũmambaragĩra ũciakũiga maboko mwena ngiri nayo ngiri ikũmi ndogamagia gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ tũgĩtũra hinya kĩgwa ũteaga na wendo gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ tũgĩtũra hinya tondũ guoko gwaku kũndindĩkagĩra ũciakũiga maboko mwena ngiri nayo ondokera gĩaku kĩmambaragĩra ũciakũiga maboko mwena ngiri nayo ngiri ikũmi kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya thĩna wakwa nĩtakĩhalewe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya titherũwe moheni gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya thĩna wakwa nĩtakĩhalewe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya ondokera gĩaku kathindakagĩra ũciakũiga maboko mwena ngiri nayo guoko gwaku kũmambaragĩra ũciakũiga maboko mwena ngiri nayo ngiri ikũmi
mwindere mwathani nakuhe nani nakuhe moyo mwindere mwathani mwindere mwathani nakuhe moyo mwindere mwathani nakuhe moyo mwindere mwathani nakuhe moyo ndege bolori mwindere mwathani nakuhe moyo Kaitoine atumia okai athuri okai airetu okai Mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ, asante sana kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria Kenya na kũraya na Kenya, na ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũikara mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ. Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũtwenda na kwenda Kameme, na agakũmenyithia twĩ live kũrĩa gwa Kameme FM official fan page, no ũingĩre kuo ũngĩenda kwĩrorera kĩgoco gĩkĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena wa Facebook Kameme FM official fan page. Twambe tũguthũke kũrĩa tũrĩ he mbirũ 2-3 tũcokererie thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ, wapi shangwe na vigelegele kwa
Hallelujah, ndirona Jerusalem, kiaroroka tuinduke. Oi ndirona Jerusalem, ndirona hallelujah, ndirona Jerusalem, kiaroroka tuinduke. Hallelujah, ndirona Jerusalem, kiaroroka tuinduke. Oi ndirona Jerusalem, ndirona hallelujah, ndirona Jerusalem, kiaroroka tuinduke. Jerusalem, hallelujah, ndirona Jerusalem, kiaroroka tuinduke. Ndirona Jerusalem, hallelujah, ndirona Jerusalem, kiaroroka tuinduke. Twande maige moura walio anore akuneine. Emari twande maige zoki na wabo inore akuneine. Emari twande maige moura walio anore akuneine. Eriga kwanerera yugena bohabo atene. Eriga kwanerera yugena bohabo atene ngai. Tune hai. Twande maige moura walio anore akuneine. Ego wetaga twithe na yore matuine na ndio toiguaga. Ego wetaga twithe na yore matuine na ndio toiguaga. Eriga kwanirira yugena bohabo atene. Eriga twanirira yugena bohabo atene. Tugacokia ngatho inyimũranie na mbere gũthikĩrĩria kĩgoco gĩa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩtongorio nĩ Paul producer. Andũ arĩa maratwĩrorera mekoria Mombasa 97.6 nĩguo we sokera rĩngĩ Ekuza mudamaki Yorea baba ekete Mariko makuhegania Igogona ere koruta Etikirike haliwe Kadure tekereka Idosyo dhani Eli haleluya Ode kwande inaga Keindera mudamaki Oria unyanda mundo Kawe tudere gosa
muno nowe tudere gosaga. Hallelujah. Mitambo ya Kameme Kayoka Moige. Yenye tuko makogoca Ngai tina mbere guthikiriria. Haya. 1 2 3 4 cheers. Sunday no yukite tariki 14 mweri ni uturi. His Grace Bishop Michael Wanderi ni arakunyita ugeni kanitha-ini wa CFF Kiambu Town. Ni muthenya wa kuhoya irathimo cia kugia na utonga umite kuri Ngai. Ni amu fedha na dhahabu ciothe ni ciake. Niguo wira wa moko maitu tuike wa gutherema. Ukawitikitie na wandikite mabataro maku mbere ya Ngai. Na tuthaire Ngai hamwe nigetha tuhorithie tuthereme miturire-ini. Thaburi 112 muhari wemwe. Kurathimwo ri ni mundu uria utiite mwathani, uria ukenagira gwathikira maathani make. Muci wake uri ikoragwo na indo na utonga, nake egutura agacire nginya tene. Ni Sunday no yukite tariki 14 Julai, kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kungethera poster thutha wa KK Towers thiini wa hema nene kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Kameme Weekender. Omothe wa gatano mitambo-ini ya Kameme Kayoka Moige. Wakinya thaa 4 cia utuku nginya cihande thaa 7. Ni utuku wa ugoci na guthathaia. Kuraha ciama na mawiko. Shamania na Mr. P, Paul Producer na Kameme Kigosha Team. Omothe wa gatano mitambo-ini ya Kameme Kayoka Moige. Kigosho kimurutio oro Jumaa wakinya thaa 4 cia utuku nginya cihande thaa 7. Mutavania Mr. P, Paul Producer na Kameme Kigosha Team. Oh yes, mitambo-ini ya Kameme Kayoka Moige. Ni ngetwo Paul Producer na ni ngetwo Muthoni wa Wanja. Yes. Na message ni nyingi muno makiria. Kurona unao. Ni ndona mundu gwitwo Rehab Kenyanjui. Ni ndona mundu gwitwo Boni Muga. Steve K Mwethukia, mundu gwitwo Kim wa Kafiameti. Yes. Mustafa wa Garariga. Ni ndona mundu gwitwo Peter Paul Kahuthu. Ni ndona Simon wa Strawberry Dirago. Ni ndona mundu gwitwo Immaculate wa Bui. Na mundu gwitwo Wanda Alex. Na mundu gwitwo mundu Immaculate atumite ndumiriri nyingi mwathani akurathime. Na ni ndona mundu gwitwo John Kuria akaiga etereire muhunjia. Nacio ni aria maratwirorera kure mwena wa Facebook. Yes. Na umerire ukaigira kuu. Ndimere ni ku like ugacoka ugashira andu aya eri tukarathimwo hamwe. Amen. Yes. MC wa Mutingo tuned sana kuma kuria Gongu mena ni ndona message yaku ni undu wa namberia ajira njokera namberia tukuheanite ni ngucokera wa Monica wa Kariobangi kwa njira mitambo-ini muno etereire kiugo Shirwa Huru Market ndakuona kuma kuri Hamsa Makadara mundu gwitwo Kifakinyozi ni akugeithia mitambo-ini muno amwe na mundu gwitwo Jose Arts ona kiakajira mitambo-ini muno. Jora Mwage Koba ni ndakuona John Shege John Coffee Agronomist asante Vijika Ogal ni ndakuona hamwe na mundu ogwitwo Magikiuti ni akugeithia muno makiria. Ni salimika. Ni ndona mundu gwitwo Shirwa Kubwa Seeds. Yes. Na ni ndona Godfrey Gethaiga kuiga kuma Imara Daima na Eli Joy Joseph Sam Elijah Michael Peter na ayo theru memwe na wa Kameme FM official na mundu gwitwo Karaja Karaja Mwagi Isa
ajire mitambo-ini muno kuma Scotland thogoto Gikuyu kabisa. Yes. Maureen uyo ni bobo kuma kure Kameme TV mitambo-ini muno engineer Tash deda ni wa mukugi mudogo eto Wanyoike mechanic ne dakuona hamwe na Shirwa kubwa City. Asante sana Segeje si kuma kure Silver Mist Garage. Asante sana hamwe na modo ogo eto Thoita wawa Goi Rufia wawa Jiro. Asante Jerry Wagathuri kuma kure Adeya. Asante sana Samuel Kigaba mwene garari gonawe ne dakuona na ogeithirie Jogwa magoti wa muona modo ogo eto Lilian Saki. Asante sana nigi hamwe na modo ogo eto Frida Kobia ayo the mitambo-ini John Shikego. Asante sana nigi muno gira ni dana modo ogo Ngura wa Thika kanjira tu hamwe sana kuma kure Thika na Keba Kinyozi. Yes. Reure ndikwenda twike ndungi niguo ndenda tuigue kiugo kia Ngai amuthe muthoni turi ateku muno niguo na turi arathime muno ni gukorwo twina ndungata ya Ngai Bishop Daniel Makara. Yes. Uyu ni General Overseer wa Christ Community Churches kuma kure Tasia. Ndungata ya Ngai karibu sana mitambo-ini ya Kameme kayo kamwingi. Tasia Embakasi. Yes. Niwega muno. Yes. Faulo. Na muthoni muthoni ni kanya gaka. Yes. Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega. Gwicira marito makwa ni mwaigua njitagwo Makara wa Ngomo. Andu maneciria Makara ni nickname no uguo niguo ndakorire ngitwo niguo ndatwirwo ni aciari ndiaciarirwo ndi muhonoku ndahonoka ndemenya wa miaka hakuhi 17 ndi secondary. Iyo ni miaka makiria 30 mithiru na Ngai ni mwega tondu kiu nikio gitumaga muno ngene taito cioka thutha. Kino giakwa kinene atiri ritwa riakwa ni andike ibuku-ini ria muoyo. Amen. Mangi ni Bashishi. Yes. Kure Tasia kwerwo atia? Tasia ni kwega muno. Thayo ni muingi. No turera andu Jesu ni aroka. Niguo. Nao no marakiruta wira. Ni andu mekio. Niguo. Ni andu mendanite. Ni turamahoera muno maturio ni Ngai. Amen. Amen. Karibu sana nigetha ugitugaire kiugo kia Ngai. Asante sana. Muthikiriria wakwa umuthi ndina ndumiriri njega tungateire ngoro yakwa ndina ma ni gutungatira ari othe meguthikiriria na Ngai ni ekumarathima thiini wa Filipi gwisia Paulo ni uguthomera Philippians Filipi inya muhari wa inya tuguthi uguo turuge wa ithano tuthi 3 na 7 twanji ucio wa inya hau niho ngoro yakwa ni koretwo gitungatirwo muno kuma laini icio ithatu. Filipi cigana inya mustari wa inya abothome hau reiga atiriri ikaragai mukenete hindi ciothe mwithiini wa Mwathani. Nao hindi ciothe mwithiini wa Mwathani rikia ona ngugo ringi ikaragai mukenete na agacokera o ringi akauga ikaragai mukenete. Riu he rwimbo twainaga twi anake ria twahura ndarama igataruka na rwimbo ru ndieciragia rumite maandiko-ini maya hindi yo ya tene makiria miaka yo ndirari horo wayo andu ingi mainaga kuma kiugo rwimbo ru ndamenya muini no ni rwandathimaga muno na rwaunaga ikaragai mukenete muri thiini wa Mwathani na ni ngumwira horo ringi kenai rekei gukiririria kwami ukumenyo ni andu othe Mwathani Jesu ari hakuhi gucoka. Rwimbo ru ni ndirikanaga tondu twathia mikesha muno twi mwena iri ya Murang'a ni njiarirwo kuria Murang'a hakuhi na Sagana Ikirinyaga na ni twathia kesha nyingi muno. Ni twathia mwena wa Kagio tugathi Thagana tugathi Murang'a tugathi Maragwa tuimwana na rwimbo ruru ni hinya muno rungiagire kuino ndika andu matia kiria kenu kana niki no rirwa turathimaga muno na ona ndoka Nairobi twathia muno kesha mwena wa Soweto Kayole hindi yo yari 90s twathia guko na haha
tauni twathiaga Kigoco ni twathiaga kundu kuingi na kuingi rwimbo ruu rutingiagire kuinwo na ndora maindagia hindi yo ni tamari ya wega gutukira tondu matianogaga maitho tianogaga na makiria oguo ndarama ni cia korwo makiria ithatu na cia kuna goikagia irima so rwimbo ruu no wanjakaga muno ndiki mwana ono no diamenyaga ne ma rwimbo ruu mete thiini wa Philippians 4 musari wa 4 na Paulo akiandikira andu wa Philippians matiari akeni ndreciria mahanaga ta Kenya muthenya wa umuthi ni ngoroetwo ngicera miena ngurani ngathi coast ngoka ngacera Nairobi ngathi Central ngathi Rift Valley na rimwe ona delivery ngaigira bathi ngaigira megithi na ngerorera ngoro cia andu ingi muno ihinda-ini riri na ngona ni andu mekwenda kwirwo maikare makenete hindi iria Paulo andikagira andu a Filipi wa mbere ari njera kanitha no yari mwena wa Europe nginya umuthi ni mwena wa Greek na tondu wa mathina na mateso maria mageraga ni undu wa thirikari ya Roma na makiria dini iria yetagwo ya Judaism ni matesago muno angi makoragwo angi magaikio korokoro-ini tariu Paulo akiandika marua maya ari korokoro-ini na ungiigua mundu agikwira kena ni atwiriti akamenya nduri mukenu ungiigua mundu agikwira ria ni urahana ta wi muhutu koguo riria meraga makene thiini wa kiroho ni onete ngoro ciao tingenu na nikio ramera ndira ikaraga imukenete na agacokera origi akauga na ngumwira o ringi muikare mukenete he maundu maingi muno matumaga andu makorwo matari akenu tariu Kenya he maundu maingi muno especially kuma hindi ya corona anga maundu ni marathi marumaniriire corona yauma guyuka locust gwicoka maguta ma kihaica ringi ni undu wa haro ya kuria Ukraine na Russia gwicoka gugiuka ndaugo horo wa locust gwicoka gukigia ng'aragu nene muno nginya mutu ugikinyia 250 ng'aragu nene muno irigo 1984 hindi ira tuga hindi ya mutu wa gathirikari wakoragwo ya yero nyu mutiari aciare hindi nyine kuigwa muiguaga rekenjarie matoni ndakiurire hindi ya ng'aragu ya 84 kwari andu matiari akenu still ni maikaraga mahinyirikiire matari na kirigiriro matari na kindu gitao na githweri tumaini na touma ng'aragu iyo ninge kuracoka ninge kuroka kindu gitagwo muyuro andu magie kona ngi kuria mai mahiu maku andu ingi muno na muyuro ucio ringi urarehe kieha handu ha gikeno na thutha wocio na tutene ikara muno ninge kuroka kindu gitagwo maandamano riu maundu macio mothe makingira ngoro ya mundu mwe kana ngoro cia Kenya nima no tugetia kenu ni njira gukorwo ndi Murang'a tauni ngihunjia wiki igiri thiru na nderiria andu muhana gukorwo mutakenete na andu matari akenu ni andu makoragwo ngoro ciao cina ruo ruingi muno na cienogu na ciuire kindu gitagwo thumu na Paulo riria monire uguo thiini wa roho ekuri ohetwo akimera ikaragai mukenete ti thiini wa thi thiini wa Mwathani tondu ni hinya muno kwira mundu aragera maundu-ini maritu ta maria ndirario horo wamo ringi biacara ni ithirire ringi migunda ni yagire irio ciana ni ciagire school fees maundu ta macio meci ni rehire haku tukazitagwo haku riu ni hinya muno mundu tocio umwire akene no Paulo ni aramera mukene thiini wa Mwathani ikuga atia kou nja no mwage gitumi gia gukena torigi maundu matiracenjia no thiini wa Mwathani no ugie gikeno gitari gia kawaida gikeno kiria kiumanaga na roho mutheru na nikio ramera ikaragai mukenete na agacokerithia akamera ikarai mukenete ndiraria na aria maraigua ruthiomi ruru tondu ni handu hatari gikeno ni njokere ringi ngoro ni ikoragwo isaikite ciena ihoru na muno guteta
igakorwo nĩ irateta ona andũ makaga toro makaga kĩrĩgĩrĩro ngoro ĩtarĩ na kĩrĩgĩrĩro ndĩkona thayũ na waga thayũ ndũkona gĩkeno na ũngĩthoma hau mũcari wa 6 hena ũritũ mũritũ mũno aramera atĩa mwari wa 6 mũtigatangĩke ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga mũkĩmũhoyaga mũkĩmũthaithaga. Tathikĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa mũtigatangĩke ngoro wa mbere amera ikarai mũkenete wa kerĩ amera mũtigatangĩke ngoro nĩ kuuga atĩa aramera matigatangĩke ngoro tondũ ngoro ciao nĩ ciarĩ na gĩtangĩko ngoro ciao ciarĩ na gĩtangĩko na ngoro ici na gĩtangĩko nĩ ngoro nogu andũ makinya mũico nĩkĩ kana makinya mũthia nĩkĩ makaga seneni mbere makaga kĩoneki gĩa gũthiĩ na mbere tondũ nĩ matangĩkĩte makanoga magakinya mũico no wega wa roho wa Ngai nĩ rĩrĩ mũndũ ũgĩtwo Paul Ngai nĩ oĩ ngoro citũ na ũtonga wa ngoro nĩ mũnene gũkĩra ũtonga ũrĩa ũngĩ wothe na ngoro ĩngĩrwara ngoro ĩngĩrwara ĩrutaga thumu yambaga ĩkeroga kana ĩkaroga mũndũ ũcio amĩkuĩte ĩgacoka ĩkaroga andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie akĩmera matigatangĩke ũngĩthoma wega no nyite nĩkĩ nĩ kuonania marĩ atangĩku nĩ marĩ na Jesũ nĩ mendete Jesũ no ngoro ciao ciaiyũire gũtangĩka na nĩ ũndũ wa gũtangĩka magakorwo matirĩ na gĩtũmi kana hinya nginya wa gũthiĩ mbere ya Ngai na kũmũthaitha amateithie na ingĩra mera mũtigatangĩke ngoro ndĩrania mũthikĩrĩria wakwa atangĩkĩte ngoro yake nĩ nogete ĩkaiyũrwo nĩ gũtangĩka ĩkeyũria ciũria cia mĩthemba yothe na ĩkaga anja ĩkageria kũhũra thimũ kũna ĩkageria gwetha ng'ania ĩkageria kaũndũ gothe gakarema ĩkaiyũrwo nĩ gũtangĩka neke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Paul andũ nĩ arwaru na ti kũrwara kwa mwĩrĩ nĩ kũrwara kwa ngoro na gũtirĩ mũrimũ mũru ta mũrimũ wa ngoro na gũtirĩ ũtonga wa bata ta ũtonga wa ngoro thikĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa ũtonga ũrĩa mũnene ti ũrĩa twĩciragia ũtonga ũrĩa mũnene nĩ ũrĩa wa ngoro ona wendo ũrĩa mũnene wa ngoro tarĩu no njuge nĩ nyendete ng'ania no guo ndĩrauga tiguo ngoro ĩrauga nĩguo hau nĩho hinga umagĩra tondũ ũrĩa ndĩrauga tiguo ngoro ĩrauga no kono njuge ũrĩa ngoro ĩrauga ũndũ ũcio nĩguo ũkinyanagĩra mwathani agocwo mũno amen mũraini ũcio ũngĩ nĩ wa bata mũno mũraini wa 7 ũkĩaria ũhoro wa ngoro na meciria ũrauga atĩa naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩmenyagĩrĩra ngoro cianyu ona meciria manyu thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Athikĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa waga gũtangĩka ngoro na hau no ũteithio nĩ roho wa Ngai ũcoke mabataro maku ũmatware mbere ya Ngai amamenye we kuma hau he maũndũ merĩ mahanĩkaga na nĩ maũndũ ma hinya mũno mebata mũno thayũ wa Ngai nĩgũja mũthikĩrĩria wakwa ũmenye he thayũ maita merĩ he thayũ ũheanagwo nĩ thĩ kana nĩ andũ na he thayũ ũheanagwo nĩ Ngai Paul akĩrĩkia rauga atĩrĩrĩ mwaga gũtangĩka ngoro na mũmenyithagie Ngai mabataro manyu mũmenyithagie Ngai kana mũreke mabataro manyu mamenyeke nĩ Ngai kuma hau roho wa Ngai nĩ ekũrehe thayũ kana nĩ ekuria thayũ ngoro-inĩ citũ na ũria thayũ ngoro-inĩ citũ haha hena ũritũ mũritũ mũno thayũ ũcio nĩ ũkũgitĩra gĩthũngiuga will guard nĩ ũkũgitĩra indo igĩrĩ ngoro na meciria gũtirĩ kĩndũ kĩa bata mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ta ngoro na meciria thayũ ũyũ
wa Ngai ti thayo ri oheanago ni migunda na ndirauga migunda ni miuru na ndi nayo ti thayo ri oheanago na kugura ndege kana makari thayo uria umaga na Ngai ni ukwaka ruthingo thikiriria muno ni ugwaka ruthingo rwa kugitira ruthingo ru wira waguo ni ki ruthingo ru wira waruo ni rwa kugitira ngoro na meciria mishare yothe mishare ni kina gikuyu migwi yothe iria ikagio ikinyire ngoro ne kinyire meciria ni tikutoria kana itikufaulu tondu wake Ngai we mwenyewe thayo cio wa Ngai ni ukugitira ngoro iyo amen na meciria amen yukani nguwe kaundu ngirikia rimwe ndeciragia ni undu wa kurira na thina muno thina wa kiuga merori ni kuga ndeciragia tondu ndiakina kioneki nyidoki Nairobi ndio muhonoku na wirore wa ndahira Nairobi ni watchman kurangira na ndikariganio kurangira na kurenda thoma gicagi kanitha ndaturathumburaga mbura thomokaga o weekend to family yake yari ku na Ngai amurathime muno etagwo Kioma ko ni athikiriria o twarikia ibada ndamwiraga na brother wona kawira Nairobi wona kawira Nairobi o njire riu muthenya umwe thutha wa mieri mingi thutha wa mieri ta 10 ndimuthumburaga ni okire na good news akijira riu wiharirie tuthie ngimwira he kawira koneku na ndiamurie ni wira uriku to ndamenya ni muhonoku ndagikijira ni wa kwendia bangi kana wa ukiendia dawa cia kurevia riu twagioka Nairobi ni story ndaihudiki na time wiro ndathire ni wa ukioya thimbu ya gukigitira indo ciene kana indo cia andu aria makina indo no ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu hau niho ndagire kanya kanene muno ga kuhoya muno no ndiagithire muno no ndirakuga atiriri thutha wa miaka mingi Ngai ni andeithirie ngigia na tubeza tungigura ngari na ndikariganirwo mama ni muthenya ucio wari mweri wa keri 2010 titana muno na ngiuka haha Kenyatta Avenue hau koina ngithie ofisi fulani ngiriha ngari ngitirio yume Japan ngari njeru ndaigura kena muno na muthenya ucio ndathia kuhujia Malindi the same day ndathia kuhujia Malindi kwa hivyo dauma Kenyatta Avenue ndokire River Road ngiriha ngari na gicoke thimucie hwaini ucio ndaigira bathi ndikariganwo kwari kindu tha 3 guo mbere yakwa hari na imwana cia Nairobi University na ni nguga undu uyu tondu hau niho ndamenyire thayo uria umanaga na kwi Ngai niguo gitagira ngoro no ti thayo uria umanaga na indo niguo tondu muthenya ucio ndaigira bathi iyo mbere ndauga kwari na imwana nyingi we o mundu na muiretu o mwanake na muiretu riu twanjia thabari ni makiugire bathi igitihurio mata nigetha makienji enjoy na ni ndari thutha wao na ni mane menji enjoyaga wega to mai na tucohi manyuaga imwe ni marutaga magakio ni mathama mega maya maki enjoy ni murakimenya uria ndiramin magakiongana hau na hau riu na undu ucio no wathumburire maitho makwa na mahakiri to ndiragithi kuhunjia na ndikire o mundurume ngona andu aya marahuthwo ni Satan no kaundu gake kanjira anga ni marakena muno rewe aga twakinya handu hetagwo Voi ni story ndaihu twakinya handu hetagwo Voi ni twaingirire tauni na andu igano na makiuma mwena uria riu nie ngiuga kegithi mwena ucio ngiume mwena uyu wina andu marakigua wega maragikena ndathi mwena ucio ni ndakomire no thuthiathire muno ngari itu igikuna na turera yakuna tura ni ikirio kuraihu muno na ni hara ndaiguiriire ngomeiro ni andu maraita mai ni tondu anake ana iretu amari ariu hakiri ciakwa cianjirire ni uriu wao mahotire riu nio magwithie mangomera koguo ndamoragia
Muranjuraga niki no riu something like that. No riu that second sigeno na ngimenya twa njari-ini na tugitwaro Voi Hospital. Unfortunate. Ngeigua andu ari othe aingi makua hau to ni makuira 23. Ni anake acio. Oh no. Uria wacokire guka hakiri tondu ona anyway ndagi kunangitwo na nie na cio cio no ndakina hinya wa kwaria na media ndeyuriria atiriri koro ndakua tondu na ngirio mundu ngari ria ngutumanite Japan ndeciririo o ngari ya Japan ingiatwaro no gikeno kiria giothe nguhetwo ni gukoro ni ndatumana ngari njeru igithirira hau na ngiruta undu umwe Paul he thayo heanago ni thi no he thayo munene muno uheanago ni Ngai no cio niguo gitagira ngoro na mutonga wothe wi ngoro-ini no kagitira hakiri tondu hakiri eke ngwire ingiaga thayo wa Ngai ikorosi mathina koguo muthikiria wakwa ngitiriha ndina gukuhoera thayo wa Mwathani gire kibindi giki gukuhoera thayo wa Mwathani uria utaheanago ni mundu kana ni andu na wage thayo ucio muthikiriria wakwa uri komaga takana amen tiondu twina indo ka nduri ni tondu wina thayo wa Mwathani amen ya kurathime na gwike wega amen riu ithuĩ tukoragwo haria Tasia Tasia ni hakuhi na Fedha na ikoragwo ye Bakasi na maritwa makwa ni ugo twanjirie kuga njitagwo Daniel Makara Ngomo twi makanitha kundu kuingi tuhingurite Murang'a town mwena wa Meru ni maingi mwena wa Kiambu ta haria Gikambura mwena wa Nazareth na kundu kungi na Ngai aramwika wega muno na mungienda kunginyira ndikumuimana ni kumuhe namba no unyandikire WhatsApp kana SMS 0722 891 691 kejokere rigi 0722 891 691 watwira kanitha wanyu witagwo atia kanitha witagwo Christ Community Church. Tasia ha. Tasia no Embakasi. Tasia wauma Donholm. Tuligaine na pipeline by the pipeline yo ikaine muno na Feather Estate. So wauma Donholm ndo uthi hanene. Ogu kumira Tasia stage. Usoke woeka karamike hau. Wahituka Catholic Church. Ni ukora Community Church. Ono oguria mundu wothe Tasia Community Church no age mugeni muno. Ni ukurehe o haria iri. Yes. Amen. Thank you so much. Geithia andu eri atatu ucoke utuhingire na ihoya. Ni wega wa mbere kugeithia my dear wife etagwo Irene Wangoi Makara na imwana ciakwa ithatu onoko itigwa giko ni gutaurirwo no ni makigua hanini ni gucoka geithie maitu etagwo Wanjiru haria Githuri hakuhi na Thagana na baba etagwo Isaac Ngomo na aria tuciaranirwo nao ni njui ni meme mitambo-ini na makiria geithie aria ng'ondu ciakwa onoko ingi matikigua Gikuyu ng'ondu ciakwa cie Tasia Christ Community Church na hunjia othe aria mahunjagia na Christ Community Church ndamugeithia muno na thayo wa Mwathani ugitire ngoro cianyu na meciria manyu matikaguruke ona ihinda riri itu ria economy thayo wa Mwathani ringi ugitire ngoro cianyu na meciria manyu amen ndiuka Paul ni ukuhe sekedio cigana ona jugi uhoro wa conference ukona yo mweri umuku wa kanana o mwaka ni tukoragwo na conference ya interdenominational ikorwo gwitu kanitha-ini andu maumaga ngongo na ngongo to ni tukorwo na boarding facilities na tutirihagia ashirika aria tukorwo nao ni merutagira makaruta irio makaheana tukethera andu handu ha gukoma
na tukarithio kiyo kia Ngai. Twitaga hujia ta Bishop Harrison Ng'ang'a kaingĩ, no this time twitĩte hujia ta Bishop Peter Gatimo, Archbishop Arthur Kitonga na ahujia angĩ. Nekajia mweri ũmũku wa kanana, mweri 12 nginya mweri 16. Conference itarĩ na marĩhi, ĩyũire Ngai na kiyo gĩake, na andũ nĩ marathimagwo mũno. Noguo nĩguo tũkinyagĩra icagi ciothe na tũgakinyĩra andũ othe metanĩtwo na Ngai na arĩa meharĩirie gũtungatĩrwo na gũtungata Ngai. Amen. Amen. Tũhoithie. Tũhoe. Mwathani mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, owe watũhe kanya ga kũigua kiugo gĩaku na gũtungatwo nĩ andũ aya maratũteithia njĩra-inĩ ya kũgoca. Ndiragũcokeria ngatho mũno Mwathani, na ngakwambararia na ngakũgoca we utacenjagia, we utanyihanyihagĩrwo. Na ndĩrahoya Mwathani ũtukũ wa ũmũthĩ na ihinda ta rĩrĩ Ngai, rĩrĩa Akenya aingĩ magĩte hinya na makaga gĩkeno, makaga thayũ, o tũrĩa kiugo gĩaku kĩauga tũkene na tũikare tũkenete hingo ciothe, ndĩramahoera gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na roho waku, gĩkeno kĩrĩa kiumana na roho waku Ngai, kĩrĩa gĩatũmire Paulo na Sila makene na magoce na mahoe me korokoro-inĩ. Kĩu nĩkĩo Mwathani ndĩrahoera mũthikĩrĩria wakwa ũtukũ wa ũmũthĩ na ihinda rĩrĩ Ngai. Na thayũ ũcio Mwathani ũheanaga, ndĩraũhoya Ngai ngoro-inĩ ciao na meciria mao, arĩa morĩtwo nĩ hinya makaga nginya toro Mwathani mathĩna marĩa maragera. Thayũ waku Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ meciria ma mũndũ, ũrĩa ũtangĩtaũkwo nĩ meciria ma mũndũ, nĩguo ndĩramahoera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thayũ Ngai ũmatongorie, thayũ Ngai ũgitĩre ngoro ciao na meciria mao hĩndĩ ciothe Ngai. Arĩa arwaru mahone thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, arĩa arwaru mahone thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matarĩ gĩa kũrĩa Ngai, Mwathani mahe gĩa kũrĩa. Ona arĩa mena gĩa kũrĩa na matina thayũ, matikomaga nĩ kwaga thayũ, Ngai mahe thayũ waku Mwathani. Ũcio nĩguo thayũ ũkĩrĩte thayũ wothe, maũndũ mothe. Ndahoya macio Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya. Amen. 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 Thank you so much. Na agĩthi kũrĩa mwena wa Tasia, ũtũgeithanĩrie mũno. Nĩngũgeithania mũno. Asante sana. Tũrĩ arathime. Amen. Amen. Mobile banking ni maraheana rũni rũrĩa ũngĩrĩha na thikũ ĩmwe, thikũ mũgwanja, thikũ 14 o nginyagia mwaka ũmwe na limit ya nginyagia ciringi mirioni 1. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kayũ ka Mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe. Kayũ ka Mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe no kogatigagia Kameme FM. Kayũ ka Mũingĩ Kameme FM. Ladies and gentlemen, introduce Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Kagari 92.3 FM. Kameme Kayũ ka Mũingĩ.
nikegiko thakame eni ndimugure na thakame ndimũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia Nĩcianina Kamisheki na Abedinego itimarega kũinamĩrĩra mĩhianano maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra eni mũthenya nĩũrũka Mwathani acoke nĩathire tũinũke gwitũ kwega amwe magatigwo makĩũria thiĩte kũ amwe magatigwo makĩũria thiĩte kũ eni ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Hallelujah. Ndiona thũ cianjũkĩrĩra gũkũ thĩ thakame ĩna hinya wa gũtoria thakame ĩna hinya wa gũtoria ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra wopisha kwenda vigeregere kwa Yesu Rukia Yesu Ruka Aroinero Jesu tumukumbia tumugoce Aroinero Jesu tumukumbia tumugoce Maũndũ makũgera ndarora maũndũ mariekite ũmũthĩ nĩekĩte maũndũ makũgera aroinĩrwo Jesu tũmũkumie tũmũgoce aroinĩrwo Jesu tũmũkumie tũmũgoce Jino nĩguo mũndũ etĩkĩre nĩyo ya tene kwarutagwo igongona rĩa njino nĩguo mũndũ etĩkĩre aroinĩrwo Jesu aroinĩrwo
Jesu tumukumbie tumugoce. Eniano-inero Jesu. Aro-inero Jesu tumukumbie tumugoce. Eniano-inero Jesu. Aro-inero Jesu tumukumbie tumugoce. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yesu ni mwema. Mitombo ya Kameme Kayoka Moige. Utuko wa kugoca Ngai. Aro-inero Jesu. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme Kayoka Moige. Jumatatu nginya Gatano. Good morning. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe. Mutaikinya Kingpin himself. Shajamoka. Wewe ndio wanjĩrire kũrĩa atĩ nĩ cikara mũno. Kana ite gatheru. Wĩra kana itanu. No gatirĩ gathi thabarĩ ndaihu. Gũkinya kwambĩra akĩambia gũcanjamũka. Gũcamũka. Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayoka Moige. Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme Kayoka Moige nĩ twacokereria niĩ ngetwo Paul producer. Goja.
nguga njetaga Muthoni Mũrathime. Na ngatho cia mwanya muno kuri inyuĩ mũratũthikĩrĩria. Ngai amũrathime muno makiria. Amen. Ona inyuĩ mũrathi kuria Facebook mũgatwĩrorera mũkoya link iyo mũgashare. Ngai amwe mũrathime muno. God bless you so much. Tondu wa share na wa share mũthiri hari mundu kona rucio na akarathimirwo hau. Koguo Ngai wa mwe akurathime muno we urashare. Yes. Tugire turetha andũ marĩtũteithagia kũruta wĩra ũyũ wa Mwathani. Nĩguo. No tũririkanie namba. Namba nĩ ngũmanengereire na tugire namba ĩno nĩ ya WhatsApp. Namba ĩno nĩyo ũgũtũma ũrenda kũingĩra group nĩguo. Okorwo nĩ group. Kandĩka ũrenda kũingĩra group-inĩ. Yes. Okorwo nĩ kũina. Ũgatũrekondera ka video o kanini. Yes. Nĩguo. Ukiina. Okorwo nĩ DJ ugatuma mix yaku. Na turenda DJ Muhonoku by the way. DJ uguthaka nyimbo cia kigoco. Kiuthaka Muhonoku. Mundu Muhonoku. Muhonoku. Mundu Muhonoku. Mekuo. DJ Muhonoku. DJ Muhonoku. Na mundu gitwa DJ Frank ageithike muno DJ Frank. Kuguru namba ino ya WhatsApp ri ni 0722 858 294 ni 0722 858 294 na riu haha niho rihotaga kurumirira akorwo ni kuri maundu tureka akorwo ni ku share links ta ici ni ugutumira andu angi nigo tukanyitanira hamwe tukarathimo hamwe na tukatwika kunyitanira thini wa utungata uyu na tuiga okorwo ni WhatsApp group renda gwikira na WhatsApp to gwikira tu nyingi tutingi gwikira WhatsApp ukiukire uke utweke uchangamke ni turafatara mundu kuria nenda-ini na mituki kigoco kimechangamka taruta ya marandumira haha ri group ri korwo ni moete link ino magashare ri mundu akandumira screenshot ri riu no tuone ni mane uranyita uria turauga tondu turenda ni gutheni kueneza neno Bishop Pipingure. Yes Paul. Karibu sana. Thengi muno. Yes. Na ngacokere Mwathani ngatho. Amen. Nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na kũndathima na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro na kũhe muoyo. Nĩguo. Koguo ngoro yakwa nĩ ngenu mũno Paulo. Yes. Nĩ ũndũ wa Mwathani kũnjiguĩra tha. Amen. Mwathani rogocwo. Amen. Kũrĩa Gĩthũrai kũhana atĩa? Kũrĩa Hope of Life. Gĩthũrai kũrĩa nĩ kwega gwitũ. Hope of Life Family Church no ũkena tũrakena nĩ Mwathani gũtũhe rĩera rĩega, gũtũhe thayũ wa bũrũri tondũ nĩguo tũkoretwo tũkĩhoya Mwathani. Ngai agatũiguĩra tha agatwenda. And we thank God. Amen. Nĩ ũndũ wa wendo wake. Amen. Yes. Karibu sana. Na nĩgetha ũkĩgayane na ithuĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai erogoca Paulo na nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau. Oh yes. Njaranĩria hamwe na mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ na ndĩmũririkanie marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Pipingure na ndungataga kũrĩa kanitha wĩtagwo Hope of Life Family Church Gĩthũrai mwena wa 45 kũu nĩkuo Mwathani atũhete kanitha kũrĩa tũgĩcemanagia na twina makanitha mangĩ ta kũrĩa Meru, twina Ndaragwa, twina makanitha mangĩ maigana ũna na tũkĩra Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩtie. Na nĩ ngwenda Paulo ũmũthĩ kwaria kiugo kĩa goro mũno. Last week nĩ kũrĩ kiugo twarĩ nakĩo ũhoro wa seasons kana ũhoro wa mahinda na tũkiuga o mũndũ nĩ arĩ ihinda rĩake na o ũndũ nĩ ũrĩ hĩndĩ yaguo. No ũmũthĩ nĩ ngwenda kwaria ũhoro ũngĩ ugaga atĩrĩrĩ about the valley of dry bones kana gĩtuamba kia mahĩndĩ momũ. Na rĩu ndĩramenya mũthikĩrĩrie na andũ arĩa thomia Bible rĩrĩa twauga ũhoro wa mahĩndĩ momũ mũndũ nĩ aririkana amenye gũthiĩ Ezekiel 37 hau nĩho maandĩko macio makoragwo nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima mũno. Rĩu tũgũthoma thĩinĩ wa Ezekiel 37 kuma kamũhari ka no tuome ka mbere no tanamba ũkinya kamũhari ka mbere no tuome mũhari wa 11 na Ngai nĩ gũtũrathima. Ezekiel 37 mũhari wa 11 ikauga atiriri Ezekieli 37 muhari wa 11. Yes. Nake akĩnjĩra atĩrĩ mũrũ wa mũndũ mahĩndĩ maya rĩ nĩmo andũ othe a nyũmba ya Isiraeli. Mahĩndĩ maya nĩmo andũ othe a nyũmba ya Isiraeli. Amũrĩ nĩ kuga moigaga atĩrĩ mahĩndĩ maitũ nĩ momũ ona kĩo kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ kĩũrĩte. Tũrĩ athengie o gũthengio biũ ta tũikĩtio na kĩano. Ngai arotũiguĩre tha atĩ mahĩndĩ macio rĩ nĩ nyũmba ya Isiraeli arĩa maugaga kĩĩrĩgĩrĩro kĩao nĩ kĩũrĩte na nĩ mariganĩire tene. Mũthikĩria wa Kameme
nä ndä ramenya nawe wä hau rä ngä nä å tete kä rä gä rä ro na nä å rona ta maå ndå maku mahä tanire å kä ona ta waikirio na kä ano å guo nä guo Bible iratwä ra tondå gä kä gä tuamba nä kä a mahä ndä momå Ngai atå iguä re tha å tukå wa å må thä mwathani atå iguä re tha na rä u rä må ndå gwä two Ezekieli rä nä oirwo nä roho wa Jehova na rä rä oirwo nä roho wa Jehova Bible itwä raga atä rä thä inä wa 37 må hari wa ĩmwe chapter number 37 må hari wa ĩmwe ä rauga atä rä rä atä na ngä coka nä kå ndaiguire ta njigä rä rwo guoko nä Jehova akä coka akä njoya na roho wake å guo nä kuga nä maå ndå merä ndaiguire ta njigä rä irwo guoko na ningä hena å ndå å ngä wahanä kire ngĩoywo nä roho wa Jehova maå ndå merä ndaiguire tarä guoko njigä rä irwo na ningä ngĩoywo nä roho wa Jehova å guo nä kuga å ngä ona handå harario horo wa guoko kwa Ngai å guo nä kuga hinya wa Ngai wä hamwe nawe no tukwo muthi hena mundu nguhoera nigetha hinya wa Ngai guoko kwa Ngai gukorwo kuri iguru riaku ritwini ria Jesu anikio to mathini ibuku ria maundu ma matuko ma tene wa mbere chapter number 4 verse 10 yugaga atiriri mundu gwitwo Jabezu akihoya Ngai akiuga narĩ korwo wa ndathimo kundathima unjeramirie mihaka ya bũrũri wakwa na guoko gwaku rĩ gukorwo kũrĩ igũrũ rĩakwa koguo mũndũ gwĩtwo Jabezu nĩendire kũmenya ũhoro wa guoko kwa Ngai akihoya gukorwo kũrĩ igũrũ rĩake ũguo nĩ kuga hinya wa Ngai ũkorwo wĩ igũrũ rĩake na Bible ĩtwĩraga atĩ guoko kwa Ngai ti kuonju atĩ no kũremwo nĩ kũhonokania Oguo muthikiria wa Kameme ka muingi nyambe ngwire ciugo ici ati guoko kwa Ngai kuri iguru riaku oguo ne kuga hinya wa Ngai we iguru riaku utukwa umuthi Bible gatucoka twira atiriri ati agicoka akijoya na roho wake akindwara gituamba kiyurite mahindi roho wa Ngai we iguru riaku muthikiriria ri no ukuongerere mituki kana kuongerere speed roho wa Ngai we iguru riaku ri no ukuhe hinyonge mweru tore wari na Samson hinyonge mweru ucio wari na Samson ekage maundu ni urona Samson agikura ni roho wa Ngai wa muhikire uguo roho wa Ngai ni uheaga mundu mituki ya gukura ni ndakuhoera ritwini ria Jesu roho wa Ngai ukorwo iguru riaku nigetha ukuhe mituki no coke roho wa Ngai ukuhe hinya wa mwanya muno wa kuruta wira ritwini ria Jesu Bible akiuga atiriri ati giki gituamba ri kiaiyurite mahindi na Paulo no nyere gutaria muthikiria wa Kameme bara matuko matene ndiarwagirwo kundu kirima iguru bara matuko macio matene yarwagirwo gituamba-ini vare-ini nikwo yarwagirwo na ni ukuona mundu gwitwo Daudi na Goliathu marwagira gituamba-ini na gituamba-ini kiu ri andu aria mathomaga Bible no mamenye horo gituamba gitagwo Megido ani gugutwika gwakorwo kwina bara nene muno ya thi niguo karwirwo bara nene ya thi uguo ni kuga bara irwagirwo gituamba-ini ndirwagirwo irima-ini riu guku nikuo gituamba giki nikuo mundu gwitwo Ezekieli atwarirwo ni Ngai akionio mahindi mari momu muno Bible ngithoma thini wa 37 kuma muhari wa keri yuga atiriri mahindi maria mari momu muno na mari maingi muno mare maige muno na mare momu muno Ngai atuiguire tha muno amen riu na munabii uyu wa Ngai ri ni ahuthikaga ni Ngai na riri urathini wake ri Ngai amuonagiriria na cieko ni kuoyoya gwa gatwarwo nigetha Ngai amwaririe riu akiurio atiriri we muru wa mundu mahindi maya ri no macoke gutura muoyo riria Ezekieli erorire uguo maundu macio ta mundu akiuga haha hatire kirigiriro na agicoka kirora akiona haha ndingikararia Ngai ngumwira atiriri we Ngai niwe uwi aiguo gituamba kiyurite mahindi momu mari maingi muno na ningi mahindi maria mari maingi muno Ngai ero tuiguira tha na riu ria ndirarora haha ri ndirarora the gathering of dry bones kana mucemanio wa mahindi momu mucemanio wa mahindi momu na mahindi maria Paulo ngirora horo wa mori no wone ni mahindi matorie ti mahindi mahotanite aca ti mahindi mena kirigiriro ni mahindi matorie uguo ni kuga mahindi matorie na no ndu mwe na kuga aya ni andu matoretio
tondu andu aya ona ungimarora ni andu matangiukira ringi. Ino ni family nene muno, no ni family itangiukira, ni family itari na kirigiriro, na niwe no akomete gituamba-ini gigi kia mahindi momu. Ngai ro tuiguira tha muno. Amen. No mundu uyu wa Ngai akirwa ni Ngai atiriri, mahindi maya ri no mature muoyo hindi ingi. Riu kiria gikunganagia ni morathi maya maundu maya meri maya mahanikire. Ani ngora tuthomere thini wa muhari wa 5 na wa 6. Ezekiel. Yes. Ezekiel 37. Tuthome muraini wa 5. Yes. Mwathani Jehova ekwira mahindi maya o. Yes. Atiriri. Nigutuma mucokererwo ni mihumo ya muoyo thiini wanyu. Nigutuma mucokererwo ni mihumo ya muoyo thiini wanyu. Niguo mucoke gutura muoyo. Nigetha mucoke gutura muoyo. Ningi njoke ndimwikire mikiha. Njoke ndimwikire mikiha. Ona ndimwikire nyama. Ningi njoke ndimuhumbe ruwa rwa iguru. Yes. Na ndimwikire mihumo ya muoyo. Niguo mucoke gutura muoyo. Na nimukamenya ati nie ni nie Jehova. Muhari ucio ngwa 7. Gicoka ngiratha mohoro o ta uguo ndathirwo. Gicoka ngiratha mohoro o ta uria ndathirwo. Tinie ndaugire no ni kwirwo nderirwo. Mwathani atuiguire tha. Niramenya Hezekiel arenda kwiruta ho. Arauga ati nie ndarathire o ta uria nderirwo. Na he undu kwenda wabone ha Paulo ni ati Ngai ni arenda mundu ngiratha uhoro kuringana na uria aramwatha. Titoria we urauga no ni uria Ngai aragwatha. Ezekiel araratha uhoro kuringana na uria arerwo ni Ngai. Na riu ri nirona Ngai we mwene akeria mukuma wa 5 akiuga atiriri mahindi maya ningutuma magie na muoyo na macokererwo ni nyama na macokererwo ni mikiha. Ngai akeria ciugo icio na akirikia. Riu haha naho ri na riria Ngai aririe ri gutiri no ndu wahanikire. Riu turona Ezekiel nake ni uraria riu. Uguo ni kuga Ngai ni aretha mundu kwaria nigetha kuhanike. Oh yes. Ngai ni aracaria mundu kwaria nigetha kuhanike. Na mundu ucio niwe tuthikiriirie, mundu uyu urategete gutu gwake, mundu uyu wi Facebook, mundu uyu wi gwake nyumba kwite ngoro muno, mundu uyu urathie na barabara, mundu uratwarithia ngari, niwe Ngai arenda kuhuthira ndagika ino. Arenda nigetha wona Ngai ari na akiarie kuhanike. Ngai auga ni avataraga nake mundu wi guku thi arathe nigetha kuhanike. Niguo andiko mandiko ma Ngai meho tukamathoma tukaratha gukahanika. Niguo tukahoera mundu murwaru akamukira kuhona. Tukahoera mundu withi muno akamukira hinya ungi mweru. Andiko Bible turaga atiriri irai andu ari athingu maundu mao no mariagira. Hallelujah. Amen. Ngai atwira tuge tukoiga. Ngai atwira tuge horo wa John 3:16. Ni undu wa uria Ngai endirekirite guku thi akiheana mwana wake wa mumwe uria mwihokete ndakore no agie na muoyo wa tene na tene. Atwira tukauga na wandu makahonoka. Ngai arogocwo. Amen. Atwira twariria andu aria marwarite ati ni undu wa mitunda ya Jesu thiini wa Isaia 53 ati ni undu wa mitunda ya Jesu ni tuhonaga. Ngai atwira tuge oguo na ithu tukauga. Riu heno ndu mwe Ngai arandeithia Paulo kwariria muthikiririo uyu wi hando hatikaini, mundu wi gitanda-ini utari na kirigiriro. Ngai anjira ngwire ati ni ukuhona ritwini ria Jesu. Riu naguo Ngai anjira njuge ri naguo ngauga uria njathite nawe ukamukira kuhona ati ni atumaga kiugo giake nigetha gikahonanie. Riu kiugo kiu Ngai aragia ati ni atumaga kiugo giake gikahonanie ri nikio ndiraria ni ti horo wakwa ndiraria. Ni ona ndiye kuhonanagia atia no ni njui ati Ngai ni ahonanagia na niwe uranjatha ati ngwire ni ukuhona. Niwe uranjatha akanjira ngwire ni ukuria runi ruria wina ruo, akanjatha ngwire atiriri ona cira uria wina guo ni ukuhotana, akanjatha ngwire atiriri ona maundu macio maguthumburite Ngai ni akumahota, Ngai ni agutoraniria, ni agukurwirira mbara ciothe. Aranjira ngwire ni agukurwirira o ta uria ari na Israeli noguo egukorwo hamwe nawe, o ta uria ari na Musa noguo egukorwo na Joshua, noguo egukorwo oro nawe wi hau we niwe Joshua
Joshua arakwira be strong, be courageous. Oria ndari na Musa no gukorwo hamwe nawe. Utuko umuthi Ngai aranjariria na aranjira ngwire kwina undu mwega ugwikika. Aranjira njuge erai andu aria athingu maundu mao no mariagirira. Iyo ni Bible. Ngai witu rogocwo. Amen. Tondu Ngai aria ni eterire mundu wake na akiarie. Riu mundu wake aria ri tathikiriria na riria ndarathaga mohoro macio hakigia mururumo ndaratha ri gutiikaririe oro uguo tondu ndaririe ciugo iria Ngai anjirite njuge ri ndaratha gukigia mururumo. Ndirahoya Mwathani atiriri umuthi ndaratha kugie na mururumo in the name of Jesus. Ona bururi-ini wa Kenya kugie na mururumo tondu tukurathira bururi wa Kenya guture na thayu. Tukurathira bururi wa Kenya kugie na gikeno ritwi-ini ria Jesu na kugie na mururumo. Na mururumo wagia maundu manene mahanikaga na atiriri thigithingitha namo mahindi makirikia gucokanirira o ihindi rikierekera hari ihindi riria ringi ria gwataine na rio tene. Ngai arotuiguira tha na horo ni ngucaria time ya kwaria mahindi makiambia gucokanirira tondu megitua baini ni mahurunjanitio. Tugire ni gathering of dry bones, mucemanio wa mahindi momu niguo na kirege kugerege ni riri ni ati ihindi ritiathire hari riria ri hakuhi na rio riathire gucaria riria rianyitithanitio na rio tene. Paulo ni uramenya Ngai ndarutaga wira niguo riria turahanga tuthia gucaria kiria gigitu connection. Tondu riri riria mahindi moma ri muyuro woka ri magakuo mangi magathamio magatwara kundu na kundu no riu ningi riu mahinda makinya makuratha makambia gucarania. Tondu ningi makaga muno ati ndaumire Kinangofu all the way Kinangofu unjire hitukiire Nairobi nigetha thi ngahikanie Murang'a Gaturi na kwina andu tothomaga na wa Maritha na nie ndi nathari ndeciragia ngahikia Maritha ndaneneha. Kumbe mundu ucio turathoma nake tiwe ihindi riu tiwe kuria Gaturi karathime riu era kuria Gaturi karathime na kuria nikuo tugathie gucemaniria nake tondu Ngai ni atumaga mahindi macokanwo uria manyitithanitio tene. Ni kuri andu meha marathikiriria Radio Paulo na mahindi mao kuria marathi kunyitanira na ni America. Connection yao ikuria Dubai, connection yao ikuria Australia. Ngai ni agutuma mahinde maya macokanirire ritwi-ini ria Jesu. Ngai ni akunyitithanie na andu a kioneki giaku. Ngai ni akunyitithanie na andu a ngoro yaku. No ngirora muno andu aria murutaga nao wira Paulo ni anini muno mwathomaga nao. Uguo ni kuga acio mwathomaga nao tio magirirwo munyitane nao. Ni kuri aria mwagirirwo munyitane nao. Paulo nikio twi haha nawe tondu we waciarwo na guku mangu Kamwangi na ningi ciarwo na guku Kinangofu mahindi makiambia gucarania ikio twi haha ni mahindi kunyita kuma heni na kuma Kamwangi Kihururu. Imagine mahindi macio makiambia gucarania. Paulo ngamuona kuna ngita ni mahindi maracarania. Tukahanga Paulo tukaruta wira wa Ngai muingi niguo ni mahindi maracarania. Ndirahoera muthikiria wa Kameme kugie na mururumo tondu mahindi maya no nginya macokanirire. Ngiru Bible irakuga atiriri ati mahindi macio ri ni mambari ya Israeli aria maugaga ati nio muno na kirigiro kiao ni kiurite. Ni kuri andu tha ici Paulo marauga kirigiro gitu gikiriha ona muoyo witu wiha ona njira citu gutakiri kwahingikanire itagagiteithika. Nie ndingiona wira ndiathomire kirigiro giakwa gikiriha. Nie ndingiona muthuri ona ndire muthaka ona ndire shape njega. Andu maturaga na iundu cia kuhingiriria maundu mao kwaria uria mwihoko hatari. No ni ngwenda kwira mundu utukwa umuthi ni ati mahindi no maricokanirira. Amen. Mahindi no maricokanirira ona mo magarite thiini wa gituamba giki kuonekire horo tari woneka mahindi magicarania
ihindire kirandekeria ringi thengera jethe mwiri ucio ungi wakwa kuri uri gukiiguika bunene muno gukiiguika earthquake thiini wa gituamba kia mahindi momo, the gathering of the dry bones, mucemanio family ya mahindi momo. No muthenya ugikinya wa Ngai othe makigia na muoyo, makigia na mikiha, makirungara, makionekana mari thigari nyingi. Utuku wa umuthi nindiraigua roho wa Ngai ari iguru riakwa, nindiraigua roho wa Ngai ni aracera kinya haria mundu wi gitanda-ini. Guoko kwa Ngai kwi iguru ria mundu utuku wa umuthi, na guoko kwa Ngai gwakorwo kuri iguru riaku, maundu manene ni mekuhanika, ukuratha maundu na mahanike ritwi-ini ria Jesu. Mwathani ndagutia ni undu wa wendo waku, we twendete muno na wendo wa mwanya, utuiguagira tha ona hindi aturaigua tuikitio na kiano. Ngai witu hindi aturaigua tutetwo muno na kuria nja, tukaigua tuhana o mahinde maya momo, miturira itu ikahana dry bones, miturira itu na biashara citu tugakorwo turi andu matahana ta matari kirigiriro. No ni tondu we wi Ngai ni utumaga mundu agie kirigiriro. Ritwa riaku Mwathani rogocwo. Ndakihoera family ino Ngai witu ihana mahinde momo, mwanake uyu rahana mahindi momu, ahana ta atangitura muoyo ringi. No ni tondu Ngai witu wi hinya, ndamuhoera gukira ringi. Mutumia uyu ahana ta mundu wathirire, ahana mahindi momire tene na akiriganira. Ngai wakwa utuku wa umuthi ni unjathite nigetha njaririe mundu uyu, na ni ngumurathira o toria Mwathani ukunjira. Ndagucokeria ngatho, ndagutia. Ni ndaehoka ati Mwathani muthikiriria wa Kameme ni igua kiugo giaku na ni egukwenda, ni egugucaria nigetha nawe uringe kiama. Ni ndahoera mundu uyu murwaru wi haha na ni athikiririe Kameme, ararigwa ni atia ngika na kuringana uria thimitwo ni ndagitari kuragwa atuikire ndangihona. No ni tondu Ngai witu wi muoyo, we ni ukumuturia ritwi-ini ria Jesu, ni ukumunyitira, ni kunyitira muturire wake thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri mutumia ungi utete kirigiriro, akahana mahindi momo, gugakorwo kwina mbara nene na akariganira. No uratwirire kwina season iroka tuture muoyo ringi, tuheane maciaro ringi. Ndagutia, ndagucokeria ngatho tondu we niwe Ngai. Ni wega Mwathani witu ni undu wa gutwenda na gutuiguira tha. Ndakirathimithia mundu wothe wigua kiugo giki, ndahoya kirathimo ritwi-ini ria Jesu nikio ndahoya, ndacokia ngatho. Amen and amen. Amen. Iraturaga ndimukwo kabuthana kariganiro Yereno yakwa ndiraretwo mahinde momo, maranyaga ndete wero-ini, thĩinĩ wakwa gũtiarĩ mwĩhoko, kiugo gĩaku kĩrandikia rĩngĩ. Ndiraretwo mahinde momo, maranyaga ndete wero-ini, thĩinĩ wakwa gũtiarĩ mwĩhoko, kiugo gĩaku kĩrandikia rĩngĩ. Ndeithia ngwendete gwathĩkagĩre. Papa, lo que ocurre na niña muy que, lo que uruta maete mbakwa, donde mague socanera, no ihede socajareo, lo que te quiera moyoreke, ni cualquiera. Ndiraretwo mahinde momo, maranyaga ndete wero-ini, thĩinĩ wakwa gũtiarĩ mwĩhoko,
kiugo gĩaku kĩrangĩũkia rĩngĩ teithia ngwende na gwathĩkagĩre. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa wendo waku, tondũ we nĩwe ũtũmaga andũ matũre muoyo rĩngĩ ona monekete ta momagarĩte gũtarĩ kĩrĩgĩrĩro, no we Ngai ũkamahe kĩrĩgĩrĩro. Nĩ ndahoya nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ ha ũthikĩrĩirie, araigua ta mahia make ta me maingĩ ta atangĩrekerwo, no nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũguo nĩ ũkũmũtooria muoyo rĩngĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Ndagũcokeria ngatho, ndagũtĩĩa. Ona arĩa me hatĩka-inĩ ya mathĩna maingĩ, angĩ nĩ kũrwara, gũkonekana mahana ta andũ matarĩ na kĩrĩgĩrĩro, makinyĩte mũico, ta mariganĩire, angĩ makonekana ta mateirwo. Mwathani ndakũhoya macokie wega-inĩ waku, macokerie hinya wao, reke mahane o ta mũtĩ ũrĩa wahandirwo, nĩgetha ũheanage maciaro hĩndĩ yaguo yakinya. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani, tondũ nĩ njũĩ nĩ megũciara maciaro rĩngĩ, ona okorwo nĩ mariganĩire nĩ ũramarahũra rĩngĩ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, amen. Mũthikĩria wa Kameme, we wĩ hau na no wende gwĩtĩkĩra Jesũ, nĩ ngwenda kũhoya nawe njĩtĩkĩtie atĩ Mwathani egũkũrutĩra wĩra, na mũthenya wa ũmũthĩ ngoro yaku no ĩcenjie, nĩgetha ũtungatĩre Ngai rita rĩngĩ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Cokereria rĩ thutha wakwa. Mwathani Jesũ, nĩ ndoka harĩ we, nĩ ngwenda gũgwĩtĩkia ũndekere mehia makwa, ndua mwana waku ũmũthĩ, na ũndũ wa thakame ya Jesũ ũndekere mehia makwa mothe. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na kũndua ũmwe wa nyũmba yaku, nĩgetha ngũtungatagĩre, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, amen. Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ wahoya ihoya rĩrĩ, ũrokĩmũrathima, ũrokĩmũteithia gũtũũria ũhonokio, nĩgetha mũthenya wa mũico akagaya ũthamaki waku, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, amen and amen. Amen. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria wa Kameme, arĩa othe metĩkia kiugo kĩa Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩramenya kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũcenjia ngoro yaku, na rĩngĩ no ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ nene mũno, no Ngai waku nĩ okĩte gũgũteithia na njĩrire ngũrathĩre. Rĩu kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, inyuĩ thũ ciakwa tigai kũngenerera, ona mũngĩona ngwĩte no ndĩũkĩra rĩngĩ, ndakũrathĩra gũkĩra rĩngĩ in the name of Jesus, amen. Rĩu Paulo ngwĩciria no ũnjĩtĩkĩrie, nĩgetha mũthikĩria wa Kameme ũcio wĩ kũraihu na no wende mahoya makĩria, no wende mataro makĩria, ndĩmũhe namba yakwa ya thimũ, nĩgetha mũndũ agĩkorwo hau na no wende tũthi na mbere kũhoyaga hamwe nake, agĩkorwo mũndũ nĩetĩkĩra Jesũ, no wende kũnjĩra kũrĩa arĩ, no wende kũnjĩra rĩtwa rĩake. Namba yakwa ya thimũ mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ 0721 11 6644. Nĩ ngũcokera rĩngĩ namba yakwa ya thimũ mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ 0721 11 6644. Ũngĩnyandĩkĩra message ya kawaida kana message ya WhatsApp, nĩ ngũgũcokeria, kana ũhũrĩre thimũ, nĩ tũkwaranĩria hamwe nawe na tũhoe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima. Hamwe noguo Paulo, twĩna ũhoro ũrĩa wa mahoya marĩa ma andũ akũrũ, marĩa tũthiaga gũcerera andũ. Mweri wa 8 nĩ tũgathiĩ gũcerera andũ kũrĩa Kĩrĩrĩmbũ twatũraga Paulo, tũthiaga kũhe andũ irio. Nĩ ndĩramakire mũno, pastor wakwa nĩ arokĩte aranjĩra andũ acio rĩngĩ nĩ mahũtaga makaga kĩndũ mangĩrĩa. Tũngĩmatwarĩra kamũtu mũnene arĩaga thikũ cigana ũna kana wiki ta 3 ũguo, tũngĩhe mũndũ mĩtu 2 kana 3 rĩ, mũndũ akoragwo aiguĩte nĩ mũrathime. Tũgathiĩ mweri wa 8, no nĩ tũkoragwo na andũ angĩ ndungataga a Gĩthũrai kũrĩa Fortify, na tũkamatungata mweri 20 next week Saturday ya mweri 20, na andũ acio nĩ andũ matwetagĩrĩra mũno, na andũ arĩa angĩ nao matũheaga indo ciao o mweri, na angĩ matũheaga o wiki. Ngai witũ oro mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩgetha ũtũhe support yaku nĩ 0721 116 111, 0721 116 111. No ngere gũtonya thĩinĩ wa group cia WhatsApp, twĩnacio, koguo Ngai witũ oro tũrathima na gĩtwĩke wega. Thank you. Amen. Yes. Mũtaratara wa gĩthomo Sunday no ibada itũ Paulo, the main service yambagĩrĩria thaa 3 kinya thaa 6:45, no nĩ tũrĩ ibada ya youth kuma thaa 1 kinya thaa 2,
na ibada ĩngĩ ya mahoya ya ithaa rĩmwe rĩa mahoya kuma thaa 2 kinya thaa 3. Ibada ĩyo ĩngĩ tugakorwo nayo kuma thaa 3 kinya thaa 6 na 45, na muthenya wa Wednesday ngoragwo kanitha-inĩ kuma rũcinĩ thaa 2 o kinya thaa 7 ngĩtungatĩra andũ arĩa megũka, na nĩ ndĩramenya Ngai witũ nĩegũtũrathima. Na hamwe no Paul mũndũ ũngĩenda kũingĩra ngurubu ĩrĩa itũ ya Peacemakers Intercessors, andũ acio nĩ tũnyitaga nao tũkahoera bũrũri wa Kenya. Tũrĩ kwĩna mathĩna maingĩ, tũrahoya Ngai nĩgetha Ngai athi na mbere kũhoreria bũrũri ũyũ, na andũ acio othe na andũ arĩa matũsupportaga ona o ta Amerika ng'ethe kũrĩa bũrũri wa Amerika, Ngai amũrathime mũno na akĩmwĩke wega. Na andũ othe Pastor Sami wa kũrĩa Jeremani nĩ anjĩrire ngũgeithie Paul, by the way nĩ ngũriganĩirwo, ndageithĩka mũno. Ũmũthĩ nĩ gũthiaga kũrĩa Atlanta, Georgia, na nĩ kwarĩ thaa ici, na ngacokeria Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa mararuta, na nĩ ndĩramenya wĩra ũcio nĩ mwega, na Ngai witũ amarathime mũno. Na ona wĩra tũraruta kũrĩa Gĩthũrai wa kũheana irio na maũndũ marĩa mangĩ nĩ wĩra mwega. Na hena andũ angĩ no manjĩrire atĩrĩrĩ ndoka Kameme-inĩ ngeithagitha wa Thibora na chairman wa Heni, na nĩma na ũcio ndikũmageithia tondũ hena mũndũ wĩtagwo Mwangi nĩ arandũmire njĩra ndĩmũgeithie, na mahoya marĩa twamũhoeire nĩ ahonire, aregetwo kũgũrũ agakorwo na mathĩna ma kũgũrũ, tũkĩhoya Mwangi akĩhona. Na rĩu rĩ aranjĩrire ngeithanie na mũtumia ũngĩ mũkũrũ wĩtagwo nyina wa Beni kũrĩa kwao wa Gĩcang'irũ, na Gathoni wa Matindi nyina wa Soro. Rĩu aingĩ maranjĩrire we tũrĩgoke ithe wa Thibora, ithe wa Thibora Ngai amũrathime, na andũ othe a Gĩthũrai 45. So ndĩ mũrathime Paul. Amen. Yes. Tũhoithie na nĩgetha tũkĩhinge ikereka rĩrĩ. Good. Kei tũhoe. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wendo waku, ũtwendete na wendo wa mwanya, wendo ũtarĩ gĩthimi nĩguo twendete naguo Mwathani. Ti kĩndũ twakũheire nĩgetha ũtwende, we watũcaragia rĩrĩa tũtagũcaragia, ona ũgĩtwenda rĩrĩa tũtakwendete. Tuga nĩ wega, ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtũma Mwathani tũke tũtungate, nĩ wega nĩ gũtũma ona kĩgoco gĩkĩ gĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani ũrotũrathimanĩria hamwe ithuothe na mũthikĩria wa Kameme ũrogocagwo na kumagio tene tene. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ng'endo iria cigũthio wikendi ĩno yothe Mwathani, ona mũthenya wa Sunday andũ magĩthiĩ kanitha, ona arĩa mathomaga mũthenya wa Saturday, othe ndahoya kĩrathimo kũrĩa guothe Mwathani ũkũinamĩrĩrwo wiki ĩno. Ngai witũ ndahoya kĩrathimo kũrĩ andũ othe, nĩ ndagocokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrathima, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩkĩo twahoya, ona tũcokia ngatho. Amen and amen. Amen. Mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ na nĩ tũgũcokereria o mũthenya wa Sunday. Kameme kayuka mũingĩ tũkũihũragĩra itaha rĩa muoyo. Lucy Wakoje sitarudi kuwa vile itaha rĩa muoyo, andũ makahonoka, andũ magetĩkia Ngai ũyũ. Ogotiri we wa kĩrathimo, we wa mwanya aratũra. tuine hamwe. Na tururumie mwĩhoko itaha rĩa muoyo kuma thinacara kinya thaa 4. Kayuka mũingĩ kayuka mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM ceceni itũ noko gatigagia igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. wanaotanĩra mbara-inĩ nene ũkereria ngoro yakwa nditĩno nĩgetha ngocage rĩtwa rĩaku Mwathani. Barati yakwa wanaotanĩra mbara-inĩ nene ũkereria ngoro yakwa nditĩno nĩgetha ngocage rĩtwa rĩaku Mwathani. Barati yakwa
Muthamaki woete ngoro yakwa iguru muno ngamiambareria iguru ria mathina nigetha ngocage ritwa riaku Mwathani barati yakwa wanaotandĩra mbara-inĩ nene ũkehereria ngoro yakwa itĩno nĩgetha ngocage rĩtwa rĩaku Mwathani barati yakwa wanaotandĩra mbara-inĩ nene ũkehereria ngoro yakwa itĩno nĩgetha ngocage rĩtwa rĩaku Mwathani barati yakwa itua rĩa kũhonoka arata moigire ndithiĩ hanene makĩmĩthenya rĩa kĩmĩeri na mĩaka mone ngĩhoteka nawe Mwathani nĩũkagoka atũra thererio nĩ ndia ici na magũmbĩ ngamũtũrĩre ndũĩrĩra barendo gĩbũne ithũri wanaotandĩra mbara-inĩ nene ũkehereria ngoro yakwa itĩno nĩgetha ngocage rĩtwa rĩaku Mwathani barati yakwa wanaotandĩra mbara-inĩ nene ũkehereria ngoro yakwa itĩno nĩgetha ngocage rĩtwa rĩaku Mwathani barati yakwa wanaotandĩra mbara-inĩ nene ũkehereria ngoro yakwa itĩno nĩgetha ngocage rĩtwa rĩaku Mwathani barati yakwa wanaotandĩra mbara-inĩ nene ũkehereria ngoro yakwa itĩno nĩgetha ngocage rĩtwa rĩaku Mwathani barati yakwa ndĩgũtira maitho makwa na igũrũ kũrĩ we mũheani wa muoyo o we ũĩ kũrĩa riũa riumaga ngathengerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie ndĩgũtira maitho makwa na igũrũ kũrĩ we mũheani wa muoyo o we ũĩ kũrĩa riũa riumaga ngathengerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie ihoya Ngai ndakuhoya wĩtĩkĩre na marĩwe gũkinyĩre watuĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya Ngai ndakuhoya wĩtĩkĩre na marĩwe gũkinyĩre
watwirire riria tugagukaira tutheretie Ngai ugatwitĩka. Hey! Hallelujah. Gutire kiugo na kimwe we wanaria gigagucokerera oguo tu kiugo giaku nikio kinduĩtie ũndarie nĩ ũndũ wa kiugo tũhingĩrie ciĩranĩro. Gutire kiugo na kimwe we wanaria gigagucokerera oguo tu kiugo giaku nikio kinduĩtie ũndarie nĩ ũndũ wa kiugo tũhingĩrie ciĩranĩro. Ihoya wetekere watwĩrire Neguo Ngai rĩmwe maũndũ nĩ maingĩ nĩngeragĩra mamwe mamo magatia ngoro yakwa na rĩmwe maithori makanjia gũitĩka ngahorera ngeterera kiugo gĩaku. Rĩmwe maũndũ nĩ maingĩ nĩngeragĩra mamwe mamo magatia ngoro yakwa na rĩmwe maithori makanjia gũitĩka ngahorera ngeterera kiugo gĩaku. Ihoya tekere watwĩrire Hallelujah. Gideonu andũ marĩaga ona makanyua makahikania na makahika nginya ĩrĩa Nuhu atonyire thabina o ta ũrĩa gwatari hĩndĩ ya Nuhu andũ marĩaga ona makanyua makahikania makahika nginya ĩrĩa Nuhu atonyire thabina
gicoka kuyera deru reke goranderio kanoda makira riri waide aya Soka koyera deru dena donare ke goranderio kanoda mati oye ya morata obakorota swage soka koyera deru dena donare ke goranderio the makina riri waide hallelujah atore aguatari edi anu Adomareaga ona makanywa makaikanya ona makaika yarere nuwa tonirega oyeya oga korotia soka koyera deru the makina riri waide hallelujah oh yeah morata vakorata swage soka koyera deru konare kunanerio okano damaki nariri waide haya Podingali ore itai toagerera ohoro omotore yerutanagia koroa bara nonai gekero adobe natati otani Podingali ore itai toagerera ohoro omotore Yerutanaia, Oroa Baranonai, Gekero Gobe, Natati Otani, Onadona, Onadahota, Niani Kerida, Nemegate, Baranego Kinyamoni, Nindo Kelito, Ororio Yadomire, Onadona.
tondu tutiria gukuthi cokeria kuo no matwende muno ma turi ageni guku muhuro wa riua tugakena twakinya gwithe witu turameno tondu tutiria gukuthi cokeria kuo no matwende muno ma turi ageni guku muhuro wa riua tugakena twakinya gwithe witu ona dona ena nende barine ona naota niye nigerira nimenyete bararego kinyamuthi nyinoke gwito ororio yadoimire ona dona ena nende barine ona dahota niye nigerira nimenyete bararego kinyamuthi nyinoke gwito ororio yadoimire haratakwa rimwe mathekagirira riria mona bara yandenera yumire na indo cia bara na ngamera tini mwene ndeyoire aratakwa rimwe mathekagirira riria mona bara yandenera matiraga yumire na indo cia bara na ngamera tini mwene ndeyoire ona dona ena nende barine ona dahota niye nigerira nimenyete baranego kinyamuthi inoke gwito ororio yadoimire ona dona ena nende barine ona dahota niye nigerira nimenyete baranego kinyamuthi inoke gwito ororio yadoimire ona dona ena nende barine nimenyete baranego kinyamuthi inoke gwito ororio yadoimire Jesu ni mũrĩithi wakwa ndĩ mũhuro ũyũ wa riũa maitho make mambaraga kũrĩ mũthenya na ũtukũ Jesu nĩ mũrĩithi wakwa ndĩ mũhuro ũyũ wa riũa maitho make mambaraga kũrĩ mũthenya na ũtukũ Jerusalemu irĩma nyingĩ ngoro yakwa thiũrũrũkĩirio nĩ Jesũ o ta ũrĩa Jerusalemu irĩma nyingĩ
Ngaigua taingĩũrwo nĩ hinya hĩndĩ mũgambo wa Jesũ ũkanjĩra nyũmĩrĩrie magerio manaritũha ngaigua taingĩũrwo nĩ hinya hĩndĩ mũgambo wa Jesũ ũkanjĩra nyũmĩrĩrie ota ũrĩa Jerusalemu rũrũkĩirio nĩ irĩma nyingĩ ngoro ĩno yakwa rũrũkĩirio nĩ Jesũ ota ũrĩa Jerusalemu rũrũkĩirio nĩ irĩma ngoro yakwa rũrũkĩirio nĩ Jesũ Ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku Ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku thayũ ngoro-inĩ thayũ ndahoya ngoro-inĩ norĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ norĩũkio waku Hey,
waigoro oni agoro yakwa oni agoro yakwa Pero cuando ni me haré tu haga acá guiño kiti Wadani yare dwaraga inya de quiero gendo roverwa ekuroti gemakia akanikia oega donye fururi waigoro tauria eramire tauria erandeire Tiga ona dagua Rebora quandoro a Gesù Rebora quandoro a Gesù Toire kuma gawe doa ke tiga ona dagua Kumada Ronaldo
kumagia wendo wake tiga ona dakwa gai Ego gai Doire kumagia Netwali ya kumwana Shagana makanida madeno Teregerero Kiano Budima Twinde Yo ayo amadanyo Tonye kore ako deidye Keruta vera Nina gere baro kengu Kore na dena Kiano kana gotare Diri kanage Madanyo ya deidye wakwa Tawera nyina gere boro kengu kore na dena gikeno kana gotare dirikanage mwathani ore thĩinĩ wakwa. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Thank you so much team. God bless you. Na ihenya ndirenda mũgeithanie ĩno nĩyo timu ĩrĩa tuma nayo ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Na ihenya mwambĩrĩirie hau nĩ mũndũ ũgwĩtwo yes. Hallelujah. Njĩtagwo Mso na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Na kũgeithia we mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme Kayũka Mũingĩ. Ĩni na nĩ ndĩrenda gũkĩgeithia mamu witũ ekũrĩa mwena wa Dandora na cucu ekũrĩa mwena wa Kangema kũndũ gwĩtagwo Rwathia na my brothers na arata othe handũ marĩ ndĩmere Ngai amarathime na magĩe na ũtukũ mwega. Amen. Na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa. Yes, mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũka Mũingĩ na mwĩroreri nĩ ndakũgeithia. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa kĩrathimo. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa ekũrĩa Ngesha. Njoke ngeithie mami witũ haha Kasarani na ngeithia andũ othe a Ngesha. He andũ matũthikĩrĩirie mũno. He kĩnyũthi wĩtagwo Baba Alvin hamwe na timu yake nĩ mahũraga ngita mũno hau ũguo ndamageithia mũno na andũ othe a nduthi a Ngesha wa Ngigĩ hamwe na Kabuku ona Limuru. Ngai amarathime. Amen. Mwathani agũcothikĩrĩria Kameme FM. Marĩtwa makwa nĩ Beth Mwangi na niĩ ngwenda kũgeithia mami witũ Hana wa Njiro wa Ndung'u kana mama Beth. Ngai wa muoyo akũrathime mũno. Nĩ thengio mũno mamu nĩ kũnyitĩrĩra. Nĩ ngwendete mũno na ngoro yakwa yothe na Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Nĩ ndamũgeithia athikĩrĩria othe a Kameme na arĩa me online. Ngetwo Mavo ngamũcokeria ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩmũririkanie ona mũtũ follow TikTok tũrĩ okuo ta Kameme FM. Thank you. Asante. Amen. Mwathani agocwo na ndĩ mwega nĩ honokete hwainĩ wa ũmũthĩ ngakenera Ngai nĩ kũnyenda na kũhe mweke wa gũka gũtungata Kameme. Nĩ ndauga rĩtwa njĩtagwo Roda G
na ũngĩkĩnjĩtaga thoni wa mwathano rĩakwa. Nĩ kwenda kũgeithia andũ arĩa othe manjũĩ arĩa matũthikagĩrĩria. Sisi Ainda Ndora fraternity nĩ ndamũgeithia mũno. Mũirĩtu ahũrire mũno Friday wĩtagwo Phyllis Mbogo. Ũgeithĩke mũno, nĩ njũĩ ndũkomete na nĩ ũtwĩroragĩra. Ngai arokũrathima. Soja othe ya CCI nao nĩ mani challenge nĩ kwaga kũmageithia. Ngai aromũrathima nĩ gũtũthikagĩrĩria na aciangi othe mageithĩke. Amen. Mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ njĩtagwo Tabby Maina, ũngĩthiĩ YouTube nĩ Tabby Maina, ũngĩthiĩ Facebook nĩ Tabby Maina, na nĩ ndakena mũno nĩ kũgoca Ngai. Ngĩthiĩ mũthuri wakwa mwena wa Juja, nĩ njũĩ ndakomete, ndĩmwĩre thengiũ nĩ kũhe kanya gaka ga gũka kũgoca Ngai. Na ngĩthiĩ mother-in-law mwena wa Elbagon, ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete mũno. Na ngĩthiĩ mami witũ na baba witũ Beth Wambui na Grishon Maina me mwena wa Buruburu, ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno na Ngai amũrathime. Na ngĩthiĩ bishop wakwa etagwo Bishop Paul Mokua Kayole Junction, kanitha wa Palace of Praise and Worship Church. Rathimoi. Amen. Okay, mwiroreri na muthikiriria wa Kameme FM ndakugeithia. Nyama ritwa njitagwo Ndung'u na ndĩ mũhonoku. Ngwenda kugeithia mamu witũ na baba witũ me kũrĩa Ngeca. Njoke ngeithie mũndũ wĩtagwo Peter, tũmwĩthanagia Kawairimũ. Mena jeshi ĩrĩa yothe tuikaraga nayo hau. Na njuge Ngai wa moyo mũrathime, nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria na nĩ twendete Kameme. Na Paul Kameme nĩ endetwo na kũu nja mũno. Mũno. Ngai. Na Ngai akũrathime nĩ gũtũhe kanya gaka. Amen. Ihenya Victor Wabis. Yes, Victor Wabis. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Ngai. Niĩ ngũgeithia my mom, my brother kũrĩa Ngeca na jeshi ya ĩrĩa tũthondekagĩra nduthi matindaga magĩtwĩra tũmageithie. Au tawate Njũgũna, jeshi yothe ya Njũgũna, Gĩtonga na Weche na kajeshi kau kangĩ kanini ndĩmageithia othe. Njoke ngeithie jeshi ya gwitũ Embu yothe na mũgeithia muothe. Njoke ngeithie fraternity ya GL kũrĩa thiaga kanitha. Rũirũ Ngai amarathime na majenzi. Mwiroreri na muthikiriria wa Kameme Kayo ka Mũingĩ, ndakugeithia hama rĩtwa njĩtagwo Steve K Mwithukia kana producer, tondũ akĩigua etwo Viki wa bass rĩu kana Steve wa keyboard, na nĩ ngenete mũno tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ ngũgeithia my wife, kwanza nĩ anyandĩkĩra message anjĩra show ĩyo yuma sawa biũ. Ndarĩ aigua show ta ĩyo, ũgoci wothe kwĩ Ngai. Rĩu ndakũgeithia harĩa ũrĩ mama Haniel nĩ njũĩ nĩ ũranjigua, nimekusalimia sana. Ngeithanie na ihenya andũ a Mũcatha kanitha gwitũ ACK o St Mũcatha mageithĩke mũno. Andũ a Nyathũna othe mageithĩke mũno. Andũ othe a Embu maketheke mũno. Mamu nĩ ndakũgeithia mũno. Ndagũkeithia mamu nĩ weguo ũguo. Nĩ mbica nĩ ũrathikĩrĩrio wa barĩa vonthe ũrĩ. No njugire Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega mũtũre he Ngai. Kĩheo gagĩcenjia mũgambo. Ũyũ no kũhũraga ngita. Mũthikĩrĩria wa Kameme na mwĩroreri, ndĩmũgeithie mwĩhare mũrĩ. Amarĩtwa nĩ Peter Solo kana Peter Maina. Wathi nenda-inĩ ciothe nĩ Peter Solo, na Ngai wa moyo mũrathime. Amen. Njoe kanya gaka na niĩ ngeithie mũthikĩrĩria wa Kameme Kayo ka Mũingĩ nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Boni Mũnga, ng'enda-inĩ ciothe njĩtagwo Boni Mũnga, rĩrĩa itekũinama njĩtaga MC Boni Mũnga. Ngeithie my wife wĩtagwo Vigi Mo kũrĩa Kasarani. Ngeithie my mom na my dad tondũ ithe na nyina wa Mariamu me kũrĩa Naivasha, na my in-laws mom in love kũrĩa Edgewood o kũrĩa mwena wa Subukia. Nyothe ndĩmũgeithie na kanitha wothe wa AIPCA St Matthew, inyuothe nĩ ngũmũgeithia mũgĩe na ũtukũ mwega na nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria. Asante, na niĩ ndakena na Ngai wa moyo mũrathime mũno. Amen. Nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Amen. Twacokia ngatho nawe nĩ gũtũhe kanya gaka, tondũ ũtangĩtũhe kanya gaka tũtingĩona ihinda rĩa kũinĩra Ngai, na andũ angĩ aingĩ ũkamahe opportunity atĩ mũndũ ũngĩigua no ahote kũina kana gĩkundi kĩna hau, nĩ ũkĩhete opportunity ya gũka gũtungata hamwe na ithuĩ. Yes.
Andå maraiga nä makena må no maraiga må thä muma agemu. Yes. No kugeria hanini kukiregera bafu. Wikamura. Thank you so much na wakiinuka mukigeithanie. Riu thiete na mundu gwitwo Mso. Riu gwitwo gutiende gwagikia. Riu ni ikireka ria mwisho. Riu ni ria ya mwisho riu kuma haha turiukira wona Bishop Michael Wandiringira. Riu koguo riu muthikiririe haririe akorwo ni ukwambitie kwarukia kigoti ruta tondu riu tuoka riu ni kugoca twina DJ tuhure thimu riu waranirie na ithui. Yes. Na ho ni njugire atiriri agikorwo wi hau na tufuate maagizo. Ndona andå maratåma nginya ciringi indigwĩtĩtie mbia niĩ njugire ũthiĩ WhatsApp angĩkorwo nĩ kũina wĩinaga wĩ gĩkundi ũndekondere ka video ũndũmĩre. Okay? Yes. We nawe ũhunjagia thikũ ici ngwĩciria twĩ digital. Ndigwĩciria he mũhunjia ũtathiaga live kana ũngĩaga thimũ kega kangĩrekondi Sunday harĩa hĩndĩ ya sermon rĩ ndekondera ka video kau ndũmĩra harĩa WhatsApp. Na we nawe DJ mũthoni tugire DJ Mũhono. DJ Mũhonoku okorwo ramenya DJ Mũhonoku show-inĩ ĩno nĩtũgũkũhe platform ũke wĩ yake. Yes. Na tugoce mwathani hamwe. Iheo nĩ nyingĩ na no ũndũ mũhũthũ nĩ gũtũririkania namba. Namba nĩ na nĩ WhatsApp. Namba nĩ 0722 namba nĩ 0722 858 294. Namba nĩ 0722 858 294. Rĩu we ũgatwĩra nĩ mwena ũrĩkũ ũrenda okorwo ũrenda gwĩkĩrwo ngurubu-inĩ na ngurubu tugire to gwĩkĩrwo tu ũikare kũu. Yes. No nginya ũkorwo wĩ active na njĩra ĩmwe ya kũnyonia wĩ active rĩ nĩ kũnyonia nĩ ũcĩire page ĩrĩa live ĩyo tuma nayo ũmũthĩ tiguo ona tutiumĩte o screenshot. Yes. Washare go screenshot itiguo niguo kuya ũndũmĩre mbica ĩyo nĩyo ũcio ĩyo nĩyo ingiuga nĩ kĩgeranio kĩa mbere gĩa gũkũhetũkia ine ndũkahũre na gũtũma mbeca mami mũmbunge araugire watu walimsalimia na one bob. Imagine mũndũ atũma one bob amenyekaga nĩ manambe nĩ yakwa ũguo nĩguo njĩtagwo nĩ sawa. Msisalimie Paul. Msinisalimie tafadhali. Hii ni ya huduma ni ya kueneza injili ĩno nĩ ya kumagaria ngumo ya mwathani Jesu na kĩgoco gĩkinyĩre andũ aingĩ ona ũkorwo wĩ diaspora by the way no kũhũra namba ĩyo 0722 ni 0722 858 294 0722 858 294 kana +254 722 858 294. Yes, ini bas unyandĩkire hau kana ũndekondere ka video kega. Yes. Nĩtũkũhe mweke thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. DJ Taniz ndĩrona mwena ũrĩa ũngĩ nĩ gwĩthagathaga arethagathaga kũmbũka DJ Kwĩrũ kwa mũthikĩrĩria ndũkehere mĩtambo-inĩ tũracokereria.